Makĩria ma ciringi mirioni 2.7 nĩcio ciĩrĩga kũigwo keheri-inĩ nĩguo gũcenjia ũthiũ wa thibitarĩ ũyũ wa Mĩrangi-inĩ. Arĩa marũgamĩrĩire bodi ya kũramata makiuga wĩra ũrĩa ũrarutirwo na mbeca icio ndũkinyanĩirie ikĩro. Nĩwe ũĩkaga procurement, ogo andũ aya othe nĩ answerable kwĩ governor. Na governor nĩwe ũregete gũka gũkũ gwitũ. Na to thibitarĩ ĩno ya Mĩrangi-inĩ, nĩ nginya thibitarĩ all over our county. MCA wa wodi ĩno Samuel Mathu anyitanĩire na arũrũngani aya augĩte marenda maheo mathabu ũrĩa mbeca icio irahũthĩrirwo. Rĩrĩa BQ yathondekirwo hatarĩ kamĩtĩ, hatarĩ in charge, ata mũhecimiwa wa gũkũ MCA Mathu atoĩ. Hĩndĩ twa requestire kũria ciũria icio, magĩtwĩra magĩũka gũkũ na CC wa health, tũkĩangiri ĩkanjwo tũthondeke ingĩ nĩgetha thibitarĩ itũ yagĩrĩre. Arũrũngani aya mahũrire birigiceni tabarĩra icio, maugĩte ona rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ ũcio mathondekwo matiheagwo ndawa na motungata ma rabu, motungata marĩa macũngagĩrĩrio gũthiĩ gwetha nja wa thibitarĩ ũcio. Gũkũ thibitarĩ tuoka-rĩ, twĩragwo tũthiĩ gũkũ nja, na gũkũ twĩna thibitarĩ, twĩna rabu ĩkoragwo kuo, no tũrigagwo atĩrĩrĩ, tũratũmwo nja nĩkĩ? Na isitoshe nĩ tũkĩte gũkũ, niĩ nĩ njũkĩte kũhũthĩra bamĩrĩ gũkũ, ngakora ndĩrerwo nĩ ya mĩaka 5 ĩkuo na mĩaka 10. Ya mĩaka 3 tũregĩire kũreherwo nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ mũndũ kwĩ kĩrĩa ĩrĩa ĩramwagĩrĩra. Morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua yandĩke arigitani makĩria nĩguo mahotage gũtungatĩrwo kinyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ gũkĩtwo ihinda iraihu, na rĩrĩa gũkĩtwo nĩ kũraga nginya ndawa, gũtirĩ ndagĩtarĩ nĩ ũmwe, tũkarigwo mandagĩtarĩ macio mangĩ meku. Wa kerĩ nĩ tũkwenda kũmenya mbeca iria citũmagwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũkũ thibitarĩ, mbeca icio irutithagio wĩra ũrĩkũ. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mũingĩ thirikari ya Nyandarua Julius Ng'ambi augĩte gũtirĩ ona ndururu marĩhĩte mwene kandarathi, na angĩkorwo wĩra ũcio ndũkinyanĩirie ikĩro ndũkũrĩhwo. Thibitarĩ ĩno itũ ndĩrĩ ndawa, woka na mwana ahiũhĩte gũtirĩ ndawa, na ithuĩ atumia nĩ tũrenda nginya ndawa cia bamĩrĩ, tũgĩire ciana kũgĩa to gũtirĩ ndawa. Rĩu tũrenda tũreherwo ndawa citikanage gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.